Ndagĩka nini thutha wa gwĩkinyia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrugũririo ũmũthĩ gĩa gũtetagĩra mabataro ma MCAs bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa tambũrũkia wa mahinya Teresia Mbarika atũngirio mũrũrũ na marakara maingĩ nĩ MCAs arĩa mauma kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Macũngĩrĩrio ma mũrutũrũra kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makiuga matikwendaga mathikĩrĩrio na thengia wa gũkorwo atũmĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ũrĩa MCAs aya mahinyĩrĩirie nĩwe wagĩrĩirwo kwamũkĩra mateta mao okorwo ti ũguo mũtongoria wa bũrũri. You know, also politics comes with responsibility. I think it's only when people sit and talk, then the a solution can be found, surely. So now you are talking to yourself. That Or is are you addressing Yeah, that's the point. the media? Chair, it was good for the Kwa sababu watu wamesema ya kwamba tunasikizwa. Wacha Gachagua na president wakuje. Kũringana na kĩgomano gĩkĩ, namba nene ya MCAs matũraga matahagwo kumana na kĩhĩri kĩa mathirĩ marĩa matahotaga kũrĩha, makĩria kũrũmĩrĩra mũtugo wa kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya mũingĩ SRC gũtũra ĩmanyihagĩria mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera, rĩu makĩenda mĩcara yao kuongererwo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 49% kĩa mĩcara ya magavana. Gari yako wewe, gari yako, gari yako MCA ambayo ulichukua na loan, sasa ndiyo ambulance ya kijiji. Alafu ukisema upewe kitu kizuri, watu wanakuambia, "By the way, uchumi umefanya nini?" Kama ni kubomoka, twende zote. Kama haujajipanga, utatoka kwa hii nyumba ama kwa bunge na suti na viatu. And I can tell you that happened to me in 2013, 2017. Mimi nikija kuchaguliwa, hata gari yangu ilikuwa na Shylock. Igũrũ rĩu, MCA marenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa kwendekithĩtio harĩ kĩgĩna gĩa CDF na GAF, makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya kũhe MCA hinya wa gũtabanĩria mũingĩ tabarĩra iria meranĩire handũ-inĩ ha gũtũra maraga rũhĩ kũrĩ magavana. Why is it that it was found fit that senators should have an oversight fund, that women reps should have an affirmative action fund, and that members of the National Assembly should have a constituency development fund, and wards, MCAs in the wards, ward as a unit of representation? Why was it left out? MCA ningĩ nĩmendekithĩtie matũmagĩrwo kĩgĩna kĩao nĩ thirikari nene mũgarũ na ũrĩa mamũkĩraga kĩgĩna kĩao kuma kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoragwo mohete moko kuona matũraga mekagĩrĩrwo mĩkana rĩrĩa mageria kũruta wĩra wao wa gũthũrima magavana. I was impeached twice as a chairman of planning before that at the instigation of a governor. Ya kwamba ile tone naongea nayo tukifanya oversight haimfurahishi. So ako na button ya kufinya. "Mtoe huyu kwa chair ama mshahara nifanye nini? Nifinye." So we need the county assemblies autonomy. Gatũrũ ka ũhoro, kĩgomano gĩkĩ gĩkinyanĩirie kũrũgamia mĩhang'o yothe ya mbunge cia kaunti ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte, wona akorwo mendekithia maya maheanĩte matigũkorwo mamũrĩkĩtwo na kwambĩrĩria kũhingio. Mwenye anataka kura zetu 2027 atusikize saa hii. Kama sio hivyo, hata 2027 asituongeleshe. It is hereby further resolved that all the 47 assemblies shall adjourn indefinitely on the first official assembly sitting after the expiry of 14 days. MCA! Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Different.